Gucanio kiama-inĩ kia Jubilee rĩu ironeka kuoya mwerekera mweru thutha wa mwaho wa atongoria a kiama gĩkĩ kanjũ-inĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kiama kũiguanĩra gũikia nja mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ Jeremiah Kioni, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe na mũigi wa kĩgĩna Kagwe Gĩchohi. Ona gũtuĩka ndũmĩrĩri-inĩ yao maugĩte atatũ aya makwamba kũrũgama kwa ihinda mũira matua marũngĩrĩru makinyanĩrio, ndariri ciothe ironania mwatũka matu-inĩ maya marĩa mateanĩirio nĩ mwandĩki mũnene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni, akiuga makinyanĩirio nĩ athigani ya kiama. Hata kule Nakuru nasikia wengine wamekutana wachache, wameongozwa na wale ambao walienda State House kule juzi na kusema ya kwamba ati Jubilee inaamua kutoka Azimio. Hiyo ni jambo la uongo. Kioni augĩte gũtirĩ kũndũ kiama kĩrathiĩ na Jubilee ndĩkweheranio na mwaho wa Azimio na ona mũtongoria wa Uhuru Kenyatta gũtũra kiama-inĩ kĩu. Mimi niko hapa kama Secretary General wa Jubilee. Jubilee itakuwa Azimio mpaka mwisho. Uhuru Kenyatta atakuwa ndani ya Azimio mpaka mwisho. Wale ambao wamelipwa kule State House kuja kuharibu vyama, watuondokee waende, watuache, wananchi wanaumia. Azimio ndio mlengo ambao utajali masilahi ya wananchi. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya mũcemanio wa kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa kiama gĩkĩ ũrĩa wĩkinyĩtwo nĩ ambunge 14 a kiama kĩu, maiguanire kwamũra mũmbunge wa Iala Kanini Kega ta mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ, Rachel Nyamai ta mũigi kĩgĩna na Adan Keynan ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kia Jubilee kwa ihinda. Na Kioni amenye kiama kia Jubilee ti kioski yake na ti nduka yake. Atiokira ogone kurĩogwo nĩ mũtwe akauga ekorwo na gũkũ. Ithuĩ tũtuĩte na matua tũtingĩcokia bũrũri-inĩ ũyũ witũ harĩ maandamano tondũ andũ aitũ mena mathĩna maingĩ mũno, na mau nĩmo mathĩna marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria tũgĩka oversight ta mbunge ya bũrũri. Ambunge oho nĩ maiguanĩire kwanjĩrĩria thabarĩ ya kwĩyeherania na mwaho wa Azimio. Ũmũthĩ nĩ twambĩrĩria thabarĩ ya kuma mwaho-inĩ wa Azimio tondũ tweka mathabu maitũ tũrarora ũguo tũkona tũtirĩ ageri momwe, tũkona maũndũ marĩa o marauga twĩke twambĩrĩrie gũkorwo tũgĩikia mahiga rĩrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩethera andũ aitũ kĩrĩa mabataire gũkorwo makĩrĩa kana magwĩkĩra mũhuko, tũkona tũtirĩ thabarĩ-inĩ. Na chama imeamua kwamba itaenda kuzungumza ama itaanzisha mazungumzo na chama tawala ama kufugufugu tawala kutafuta namna tunaweza kushirikiana na wao. Marũa-inĩ marĩa matũmĩirwo o ũmwe wa arĩa mamũrĩtwo, Kioni andĩkĩte irũa rĩa kwenda gũthuthurio kwa amemba aregani ya kiama gĩkĩ magĩkuruhanio na mahĩtia ma kwagarara mĩtaratara ya kiama, kwaga gũtĩa honge cia kiama, oro hamwe na kwaga wĩhokeku kũrĩ kiama kia Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.